Rũgamano gatagati ka mandagĩtarĩ na maabitha a borithi nĩ thararirie mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mandagĩtarĩ magĩteta gũbutwo wĩra kwa aruna ao 10. Hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ mandagĩtarĩ nĩ mekorire haceke thutha wa gũkanĩrĩra na maabitha a borithi arĩa mekũhĩtanaga nao makĩgeria kuonana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ Evans Kamuri. Warĩtana rĩao kũrĩ Kamuri kũmarĩria kũgũtha ihiga, mandagĩtarĩ aya nĩ marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ciake no arangĩri mehanda na kũnyitana moko kũmagirĩrĩria. Maabitha a borithi thutha wa kũhĩtana na mandagĩtarĩ aya mathaa matanyihĩire mana nĩ moire ikinya kwambĩrĩria kũnyita ũmwe kwa ũmwe kũrĩa mahotire kũnyita mandagĩtarĩ 10 matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wao Davji Atela. He cannot listen to the court. He's in contempt of court. Polisi badala kushika Kamuri, they are arresting Thuranira. Release Thuranira. This is unfair. This is wrong. We are in distress and that is why we are here. We are not here to kill patients. We are here to help patients. And that is why people go to school so that they can help patients. Akiaria mbere ya mataikĩtio ngono, Atela nĩ akũmithirie Kamuri nĩ kũrũgamia mandagĩtarĩ 10 wĩra hatarĩ gĩtũmi o gĩothe. And they have decided to dismiss 40 doctors or terminate 40 doctors who are on contract. We have tried to engage the hospital. We have tried to write dispute with the Ministry of Labour and also notify the Ministry of Health regarding these issues. But the hospital has hell-bent to sort this matter. Ningĩ nĩ morotete ũtongoria wa Kenyatta nĩ ungumania. Rĩu makĩenda rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC gwĩka ũthuthuria Baranginyo. The National Hospital receives 15.8 billion from the Ministry of Health and from the Treasury. That the hospital, as it is with the taxpayers' money, need to offer better services than it is doing now. The mismanagement from the CEO and from the HR must stop. Yes. So you must say Kamuri must go. No kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenyatta Evans Kamuri nĩ areganĩte na mateta mao akiuga mabutĩte mandagĩtarĩ arĩa magondereire wĩra-inĩ wao. Na next week ingawa madaktari watakuwa wamewekwa kazini, tutakuja hapa kupatana strike notice ambao madaktari wote, that is all the consultants, medical officers, pharmacists and dentists watakuwa mgomo kwanza next week Wednesday. Tupatana notice ya mgomo iwapo hizi matakwa zetu zitakuwa zimetekelezwa. If they are trying to use chaos and disruptions to confuse our meetings, chaos and disruptions are our best friends. Thank you. Shall be here more than you might think about this week, next coming week, and we won't tell you the time. We might even come at night. Reportera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ.